Wega tũkĩrĩkĩrĩria mohoro ma Inoro thaa 3, ndaguthũka nginya itũra rĩa Kĩharũ, Murang'a County. Ndacemania na Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti. Mwangi, wĩ mwega hwainĩ? Ndĩ mwega. Na kũnjĩtĩkĩrie ngĩgeithie mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa station ĩno hotani ya Inoro TV, na ndakiuma kũrĩa metumi na nĩ ũgĩtangathirio tene tũgũkorwo hamwe. Ndagĩtũmwo na ngeithi marũngamĩrĩrwo othe nĩ mheshimiwa mũrata waku City ekũrĩa Kanyanya-inĩ. Asante, karibu sana. Nĩtwamũkĩra ngeithi icio ona kuma kũrĩ City wa kũrĩa Kanyanya-inĩ. Kwanyu nĩ njũĩ kwĩ mbura o ta kũrĩa kũngĩ. Ĩĩ, o ta ũrĩa gũkũ ĩhana. Na nĩ ĩrateithia tondũ ta mũno mũno ingĩhũthĩra sekendi ĩmwe ngwete kũrĩa gwitũ Murang'a, kũgerera gavana ũrĩa ũkĩũĩ nao mũrata waku, nĩ aruta wĩra mwega. Rĩu arĩmi arĩa maraheirwo mbegũ, arĩmi makĩria ma 120,000 marahanda, mekĩte fertilizer, arĩa makũhota gũteng'erania na mbura. Nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ mbura ĩno Ngai angĩtũteithia nĩ gũkorwo ĩ ya magetha na nĩgetha ona maũndũ marĩa mangĩ magĩthiĩ na mbere, nda itigakĩhũte. Nĩguo nĩguo. Tondũ Wanjikũ angĩkĩhũta, kaba mũhuko wake kĩndũ no nda. No nda ndĩkahũte. Ndĩkahũte. Ndekorwo na kĩndũ. Ah, maitũ anjĩraga nda ĩthũire rĩrĩ, ĩthũire gũikara ĩtarĩ kĩndũ, ĩrĩ ũtheri. Rĩu rĩ, mũgeni nĩ agĩcera na ndagĩtiga nginya mwakĩmentwo kũrĩa Kĩharũ. Cera rĩu mũrarĩoire atĩa andũ ũguo andũ maraumĩrĩte? By the way rĩ, nĩ kũrĩhwo ĩ kana nĩ kwenda? Ũira wa ma nĩ atĩ bũrũri-inĩ wa kĩrĩma kana Mount Kenya region ĩ bũrũri-inĩ wĩtagwo Kenya, na president wa bũrũri ũcio wĩtagwo Kenya, ũyũ twĩtĩagĩra, etagwo President William Ruto kwa ihinda rĩrĩ, na ena rũtha na kĩhoto gĩa kĩkatiba gũcera itũra-inĩ o rĩothe, gũkĩ o gĩtũmi o gĩothe. No acere kũgeithania, no acere kũrora maendeleo angĩkorwo kwĩna ĩnĩ marathiĩ na mbere, ona no acere o kũhurũka, no athiĩ vacation. So rĩrĩa akoretwo arĩ kĩrĩma-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra mũgeni. No icera rĩu kĩrĩa rĩrekire going forward, nĩ rĩratũmire icoro rĩothe rĩa president gĩcigo kĩngĩ kĩa bũrũri rĩambatĩre thogora mũno. Nĩ kũrĩkoragwo kwĩ extremely expensive Tondũ? kũ-host president, tondũ no akĩmenya tũrakĩrĩ o kũrĩa macinani na station ĩno yanyu nayo. For example, tũngĩrora mũthenya wa mbere ũrĩa arĩ kũrĩa Nyanyukie, the following day nĩ tabarĩra-inĩ yanyu ya uge waku, nĩ ndikana nĩ mwacerete kũu thoko-inĩ na ũkaigua Wanjikũ akĩaria akiuga tũreretwo tumĩre nĩ kwĩna kanyamũ ga gũkĩoneka. Na angĩkorwo andũ makumĩragio nĩ kanyamũ karĩa gakuoneka mũthenya ũcio, na ũkĩmenye ti andũ aingĩ magĩthũkũma ciringi 1,000 o mũthenya, so wĩrĩtwo ĩmwe nĩ kuoneka kana igĩrĩ kana ithatũ nĩ mũgũkiumĩra. So na andũ mamenya mũrĩheagwo kanyamũ nĩgetha mumĩre, mũcemanio ũngĩ o wothe ũrĩkoragwo wĩ wa kũrĩhwo. So going forward, siasa citũ nĩ igũkorwo irĩ extremely expensive kũrĩ arĩa me itĩ-inĩ na arĩa magũkorwo magĩetha itĩ. But tũrorete mwena ũyũ ũngĩ nĩ wakiuga atĩ nĩ kwarĩ na ũhoro wa commenta. No wega njuge atĩ ndiũĩ mũndũ akiuga nĩ aramenta mũndũ, ndũĩ ngoro nĩyo kanua no karie kĩrĩa gĩtarĩ ngoro. No kũringana na harĩa tũikarĩte nĩ atĩ mheshimiwa wa Kĩharũ ũcio wakĩererekeirie mĩario ĩyo, ndirona na ndiretĩkia no akorwo akĩmentwo nĩ president ũrĩa aikarĩire gĩtĩ-inĩ, tondũ maũndũ marĩa makoretwo makĩhappen nĩ marakuonithia nĩ ta kũherithio. Na ũkĩmenta mũndũ ndũngĩkorwo nĩ kũmũherithia ũramũherithia. Na nĩ twendaga kwĩyũria atĩ tondũ president hwainĩ ũcio kũrĩa interview yake nĩ aririe maũndũ maingĩ, ũngĩrora maũndũ marĩa maingĩ maririe, ũngĩoya 90% ya maũndũ macio nĩ maũndũ mũthenya ũyũ ũngĩ mekĩragĩrwo ciũria. Ndikĩũĩ mũndũ angĩthiĩ thukuru anyite 9 out of 10, ĩkorwo ĩmwe nĩyo ũtarĩ na uma kana yuma ma, ũngiuga mũndũ ũcio no ũhote gũ conclude 10 out of 10? Nĩguo wakĩregana na njĩra ĩrĩkũ? No nĩ ndaiguire ona andũ a Kĩharũ makĩregana na ũhoro ũcio, he mohoro twarĩ namo. No ngĩyũria atĩrĩrĩ, mwauga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Na twarora nĩ tuonete mheshimiwa wa kwanyu Kĩharũ, mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na president ta makoragwo me hamwe mũno. Ũira ma nĩ atĩ siasa ikoragwo ũmũthĩ na rũciũ, ũrĩa kũrahanĩkĩte ira in politics Gũtirĩ. Ndũkaũkue na ũritũ mũno, na nĩkĩo ũkoraga andũ maracindanaga ira ũmũthĩ nĩ arata, na andũ mararĩ arata ira ũmũthĩ Mena ũthũ. Mena ũhoro laini tofauti. Tutige kwĩta ũthũ, tuge nĩ mawoni tofauti. Na kwa kahinda ta ka mĩeri 6 kuma hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ahagũragwo, nĩ tũĩ atĩ mheshimiwa wa kũrĩa Kĩharũ nĩ akorirwo na mũrũgamo tofauti na ũrĩa rĩngĩ wakĩendagwo nĩ arĩa marĩ me wathani-inĩ kahinda-inĩ kau, tondũ we nĩonaga ti wega gũkĩoya rũhiũ. kana kahiũ ũthĩnje mũrũ wa nyũkwa, na agĩkiuga tondũ hinya wakwa ndũgũkinyĩte ũndũ no nũngamie rĩ, reke niĩ njikare haraihu ndigakĩminjĩkĩrwo nĩ thakame. Na gũkĩonekaga ta ũhoro ũcio wakĩrakaririe the powers that be. Na namba igĩrĩ, ũhoro ũcio woka ũciarĩte ũkarũgĩrĩria we kwengutio gĩtĩ-inĩ kĩrĩa aikarĩire kĩa budget. Ũhoro ũcio ũrakuona na we aga confess na kanua gake atĩ rĩa mũico rĩrĩa marĩtie na president ũndũ wothe nĩ mwaka ũcio mũthiru. So andũ ma mũndũ ũramenta mũndũ, ta rĩu ũngĩkorwo gũkũ nĩwenda kũmenta mũndũ gũthoma mohoro, ndũngĩkĩmũnengera kamera mwaka rita rĩmwe kana rĩngĩ ona ũkamwehereria. Nĩguo. Nĩ hairwo gũkorwo na consistency ya ũrĩa ũreka. Number two, no wĩyũrie atĩrĩrĩ, bũrũri ũrĩa ũthiĩte ĩ mũingĩ wa bũrũri, na kinya na inyuĩ nĩ mũkoragwo na macokio ma kĩũria kĩu ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera message iria mũtũmagĩrwo nĩ athikĩrĩria anyu hĩndĩ ĩrĩa ibindi cianyu irathiĩ na mbere, kũgerera andĩki anyu a mohoro, no uge atĩ ti andũ othe akenu. Rĩu no wĩyũrie atĩrĩrĩ, no wende mwana wanyu wa rũciũ amentwo nĩ the current happening cia siasa? Kiu nĩ kĩũria twagĩrĩirwo kwĩyũria. No njĩtĩkĩrie njoke hau icere-inĩ rĩu njuge atĩ hĩndĩ ithuĩ twathomaga twĩ thukuru, na ngwĩciria tũtikĩũranĩtwo mũno mĩaka, no aririkana hĩndĩ ĩyo kwarĩ na president wetagwo Moi. No aririkana angĩatuire gũcera kũndũ, thukuru ciothe nĩ ciahingagwo na andũ makaumĩrithio kĩroko, makara barabara, mũgatinda mũkĩhũra rũhĩ. Mwetereire mũnene. Na mũriumĩra thaa 1, ariũka thaa 10. Kĩrĩa moinũkaga nakĩo nĩ iria, rĩngĩ mũgakĩheo iria kana mũgatigĩrwo 10,000 cia soda. Kaũndũ kau nĩko rĩu niĩ kĩeha gĩakwa nĩ atĩ andũ arĩa maumĩrĩtio barabara kũhũrĩra Moi rũhĩ metwana mararĩ na barabara ningĩ gweterera president nĩgetha maheo ngiri. Ũkona ta ũraigua gacakũ-inĩ ga gũtũra wĩ nokia nĩgetha ũgakiumĩra kũhũra karũhĩ. Aya, no president nĩ areranĩire maũndũ maingĩ na icera rĩu, tũtingiuga rĩrakĩrĩ rĩũru, andũ nĩ maraumĩrire wega. Nĩ ũrona icera rĩrĩ na ciĩranĩro ici, na noguo ũroiga, Mwangi wa Gĩthĩnji, ta cigakorwo na ũritũ gĩthurano gĩa 2027, ona gũtuĩka gĩthurano gĩkĩrĩ o haraihu, hena mĩaka 2 na mĩeri mĩnini tũngĩgakinya gũthurana? Maendeleo nĩ magĩrĩirwo ma play part thĩinĩ wa gĩthurano. Tondũ maendeleo nĩyo tũkiuga nĩ issues, makorwo nĩcio ciĩ metha-inĩ. No ũngĩrora history ya bũrũri wa Kenya, ũngĩrora percentage ya kura iria ciumagĩra nĩ ũndũ wa gũikia kura cia maendeleo, ikoragwo irĩ nini mũno. Number two, maendeleo maingĩ marĩa marathiĩ na mbere nĩ marĩa mambĩrĩirie hĩndĩ ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Rĩu no ũkĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo barabara ya kuma Marwa gũka haha Keno gũthi Marwa, ĩrĩa ĩkwambĩrĩirie na ĩgakorwo ĩthiĩte na gĩcunjĩ kĩnene mũno President Uhuru wa Kenyatta arĩ gĩtĩ-inĩ, ndĩnahota gũ convince andũ ona marĩa magũkĩgera barabara ĩyo maumĩre mathure mũndũ ũrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta akugaga rĩ, angĩkorwo barabara cia Mau Mau na ciambĩrĩirie gwakwo tondũ ciacoka gũkwama thutha, rĩu nĩ hĩndĩ irariũkio rĩa kerĩ, itinahota kũgarũra gũ tilt siasa cia hĩndĩ ĩyo rĩ, no tũhote kuga 2027 nĩ igũ tilt siasa icio? Number two, nĩ twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ o gĩthurano nĩ kĩrĩ roho ũrĩa ũkua umĩragia andũ, na ũngĩrora gĩthurano kĩu kĩrahĩtũkire, andũ arĩa aingĩ maraumĩrio nĩ roho wa hasũra, nĩ tũgwaga ku bottom up, nĩ andũ arĩa o mahinyĩrĩirio kana makũrire hĩndĩ ya wathani mĩaka ĩrĩa 24, arĩa mathoma rĩngĩ ona matiathomire gĩthomo hĩndĩ ĩyo, tondũ mũndũ nĩ akũhĩtũkĩte, nĩ ũkũringana kwendĩ kinya grade cia B itathiaga university. Rĩu mũndũ ũcio nĩwe ũtũire harĩa bottom, ũguo roho ũcio ũrarĩ wa kũmumĩria akona ta ihinda rĩake rĩakinya, na nĩ andũ arĩa mararĩra nĩ ũraigua me very frustrated. No going to 2027, ngĩkwĩra hau na ihenya, ndĩrona ta roho ũrĩa ũgakorwo ũkuĩte andũ nĩ ũyũ wa Gen Z. No kinya wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũkĩdraft manifesto yaku rĩ, mũ Gen Z ũyũ arahutio nĩ kĩ? Ũramwĩkĩra. Ũramwĩkĩra ha thĩinĩ wa kuga nĩ ũraka barabara rĩ, mũ Gen Z ũcio arĩ ha? Nĩkĩ kĩragia mũ Gen Z wa ũmũthĩ? Ũmenye mũ Gen Z wa ũmũthĩ aragio nĩ wĩra, opportunity cia wĩra. Barabara kũrĩ we, quotes, na gĩtĩo kĩingĩ mũno kũrĩ waki wa barabara, no tuge nĩ secondary, tondũ arenda ambe one wĩra, acoke agio rĩu nĩ ũrĩa agũkinya wĩra-inĩ ũcio. Ũguo ũtandirĩte na kĩũria gĩkĩ kĩa mbere, ena wĩra? Na no nyitithanie hau ngwĩre kũrĩa America gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ ho kĩrarĩ na andũ erĩ mararĩ na mĩaka tuge 60 and above, tuge Trump ũrĩa ũracindire na mũhũranĩri wa na tigiti wa Democrat. Ũngĩrora magĩthura running mate ao, Trump nĩ akungirie wara Democrats, we akĩhota kũrehe, akĩmenya gũthoma spirit ĩrĩa yarĩ around gĩthurano kũu na ihenya, akĩrehe running mate ũrĩa rĩu nĩ vice president wa mĩaka mĩnini, I think arĩ mĩaka 41. Ũguo andũ ethĩ makĩhota kwĩ identify na mũndũ ũcio na mũnini. Mũndũ ũcio. Nĩguo. No njoke ningĩ tũcoke na thutha hanini twĩyũrie atĩrĩrĩ, Siasa-inĩ cia bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ roho ũrĩkũ wathanaga bũrũri-inĩ wa Kenya? Tondũ o kingdom, o kingdom nĩ ĩrĩ roho ũrĩa wathanaga. Na bũrũri wa Kenya ũngĩtinia, ũngĩoya mĩhaka ũguo, is a political kingdom, kwĩ roho ũrĩa wathanaga. Tũngĩcoka kuma hĩndĩ ya wĩyathi, tondũ maũndũ mothe matihapenaga by chance, andũ arĩa marĩ mũtitũ, arĩa maingatithirie mũthũngũ na marutire wĩra mũnene mũno, nĩ andũ ta General Kimathi na mageneral marĩa makĩrĩ ho. The first president wa bũrũri ona gĩtĩo kĩingĩ mũno, ndigwĩciria nĩ ahũrĩte mũthũngũ rũhĩ handũ, matiahutanĩtie na mũthũngũ atĩ akakorwo nĩ amũtihia, no nĩwe wa benefit. Na harĩ ũngĩũka President Moi, ona akwĩragwo nĩ gatu. Ũngĩũka tuoye mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ, harĩa 1988 harĩa ma adimotirwo kuma vice president na minister wa finance, atwarwo health, nake akira Matiba nao madimotwo. Ndĩrenda gũkũrehera karoho atĩ roho ũrĩa wathanaga Kenya ti tori wandaga extremist, tondũ Matiba nĩ akuonekete tauma an extremist. Kĩbakĩ ona arutwo vice president, aiganĩrire ofici ĩyo yatwarwo na aruta wĩra. So even going forward, no tũhote kũpredict atĩ 2027, among the factors iria igakorwo iki iki Ikĩrorwo. Ikĩrorwo na Kana ndakwĩra ya roho wa mbeũ hĩndĩ ĩyo. Na ndakwĩra ũhoro ũyũ wa mbeũ wa njĩthĩ. Gen Z. No coke wongerere atĩ history nĩ ĩratuonia atĩ siasa cia Kenya itiriwandaga extremist, na mũno mũno extremist kĩrĩa mekaga nĩ ta monekaga ta mena roho wa kwĩrĩhĩria. Ĩ mũndũ akona ũyũ angĩnyita rũhiũ rwa bũrũri nĩ anina andũ. Nĩ anina andũ. Na ngĩkũhutĩria hau nĩ atĩ kinya the current president, hĩndĩ ĩrĩa auma vice president, nĩ akũhotaga gwĩtua quotes tarĩ mũndũ mũhũthũ, cool mũno, mũndũ mũhũthũ, na aka play victim nĩguo nĩgetha ndakarahũre kana takuoneka tarĩ extremist. Haya, thengi. Twĩna ndagĩka 2, mwangi, tũrĩkie. No ĩthiaga ihenya mũno. Na ndĩna ciũria 2 kwenda gũkũria, no nyitithanie. Kũrĩa matũũra-inĩ andũ maroiga atĩ ũhoro tuge ta wa ũrĩa ũrarĩ minister Justin Muturi, ũmũthĩ nĩ arakaya security yake nĩ ehereirio. Mũthenya wa ira Rigathĩ wa Gachagua nĩ araririe na aratuthũra maũndũ maingĩ mũno. Wathikĩrĩria kũrĩa kwanyu ground, tondũ we wĩ mũthathaũri wa maũndũ, ũraigua andũ makiuga atĩa maũndũ macio tũkĩrĩkia? Nyambĩrĩrie na ihenya hau ha JB Muturi, njuge ũngĩkorwo ũrĩ ũhoro wa kĩeha kwengutia security ĩrĩa angĩkorwo we nĩ agĩrĩirwo aheo ta, na kũgerera atĩ nĩ atungatire arĩ speaker wa matĩna merĩ. Nĩ tuonete andũ arĩa ta vice president arĩa manatungata, even former prime minister, makĩheo ũgitĩri, so ĩngĩkorwo ũrĩ ũndũ ũtangĩkenia andũ. No nayo mĩario ya former deputy president Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira, kĩrĩa ĩrekire, no njĩtĩkĩrie njuge atĩ thĩinĩ wa siasa kũrĩ iwango, kũrĩ ngathĩ, na kũrĩ ngathĩ mũndũ ambataga rĩu kinya akorwo we no ahote gũcambia ũcio ũngĩ. Na ũhoro wa gũcambia ti wa mũteti o wothe, na kĩrĩa gwĩkaga ũngĩcoka ũkorwo nĩ wakinya ngathĩ ĩyo na ũrĩa ũrauga nĩ ta wĩna ũma, rĩu we mĩario yaku nĩ ĩkoragwo na Nĩ ĩtĩkagio. Nĩ ĩtĩkagio na no ĩgurarie andũ arĩa mangĩkorwo me mũgarũ nawe. Na kũringana na mĩario yake, niĩ he maũndũ merĩ ndĩronire mangĩkorwo mangĩriũkia kana mangĩarahũra kĩũndũ kĩngĩtũma kinya mĩaka ĩno ĩrĩa tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 ma affect. Ũndũ wa mbere nĩ ũkuga ũrĩa president nĩ akoretwo akĩruta biacara na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, ũhoro wa endia wa gold. Ũcio nĩ ũhoro ũgũtũhutia kinya kĩbũrũri. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga kũriũkia ũhoro ũrĩa wahanĩkire kũrĩa Kĩambaa 2007, akaunyitithania na tharĩkĩro iria rirahapeni kanitha-inĩ. Ĩyo nĩ ũhoro naguo ũngĩarahũra ũndũ. Ũndũ ũcio ũngĩ na ndikuona ta thirikari ĩ tayari kũndiru naguo kũringana na nyoni kinya reaction mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kuga kinya nĩ arekondete president na andũ angĩ anene thirikari-inĩ. Na no yũrie atĩrĩrĩ, recording icio harĩa ikarekererio rĩ, cikarehe earthquake ĩhana atĩa? No ningĩ tũcoke twĩũrie atĩrĩrĩ, hihi nayo character ya former deputy president no ĩkorwo ĩrĩ ũgwati-inĩ atĩ ũkĩndiru nake going forward nĩ ũramba kũrora kana hena kanyamũ ke mũhuko Nĩ ũrĩa bakwĩhoka. Arerekodi, ndikĩũĩ Kũmwĩhoka na kana kĩ- character yake ta mũteti nĩyo ĩkuoywo atĩa na going forward ũrĩa akũhota nake kwĩgitĩra hau. No tuge mĩario ĩyo ĩrario, Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahotete kwĩyambatĩria handũ. No ririkane ngĩrĩkia hau, ti atĩ ti Rigathĩ wa Gachagua warutire andũ thirikari-inĩ, tiwe watũmire woni wa andũ thirikari-inĩ ũkorwo wĩ mũgarũ. Andũ moimĩte Andũ mbere. maumĩte mbere, we nĩ kũmakora makorire kũrĩa arĩ na akĩaria language ĩrĩa mararia. So as long as araria language yao, nĩ ũkuga nĩ agũkorwo na uge mũnene. Tũtiũĩ uge ũcio ũgakinya kinya ha. Na ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ mũndũ impeached, tũtiũĩ, na nĩ ũndũ ũngĩ debatwo nĩ mawakiri, tondũ a criminal Case nĩyo ĩragwo kinya harĩa kinya mũndũ akinye akorwo nĩ anina raini ciake cia ku appeal, but impeachment kĩwatho no uge ĩthiragĩra harĩa tarĩu ya president, kura ya senate yaikio. So nĩ gũkorwo na debate nene mũno, na nĩ ũhoro ta ithuĩ athaũri a gĩũteti tũgũkorwo tũkĩrũthĩrĩria ũrĩa gũkwĩgariũra, na mĩaka ĩno ĩrĩ no ngũ promise atĩ gũkorwo ĩrĩ very entertaining. Asante. Nake Ngai nĩ agũtũhe mahinda mũkage maingĩ na kaingĩ kaingĩ mũgatũteithia gũtaũkwo nĩ maũndũ maya. Asante sana. Thengio kuma kaunti ya Murang'a. Ũcio etagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, specifically oimĩte itũra rĩa Gaturi, Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, na nĩ mũkĩũĩ Murang'a nĩkuo kĩhumo kĩa nyũmba nene. Liz Wangari nĩwe ũcio mũrona akĩaria na moko. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Tũrokanĩre rũciũ rũcinĩ, amu tugaga ti ta gũkũ kumagwo. Asante, thank you very much.